Nĩ ihoru igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ kũrĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a thutha wa mwana wa Kairitu wa ukuru wa miaka 14 na kuura ona akĩgitagĩrwo nĩ thirikari. Mũthenya wa ĩtano kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo maabitha a kũgitĩra aira mamenyire mwana nĩorire gũkĩrĩkana orire thutha wa kũrĩa irio ciake cia hwaĩ-inĩ na makĩanjia kũmwetha na manjirie na kũrĩa aumĩte. Makĩũria mũtumia brother yakwa kana ũcio nĩ rori-inĩ waingĩra nyũmba. Mũtumia brother yakwa akĩmera rori-inĩ ithĩtinyo mwĩ nake mũngĩkĩũria rori-inĩ atĩa. Makĩũria kana gũkũ nĩkuo kwa cũcũ wa rori-inĩ makĩmũria akĩmũmera cũcũ wa rori-inĩ mũtiũĩ kũrĩa mũingagĩrĩra gũkũ tikuo gwa cũcũ wa rori. Magĩethana na mwana ũyũ matiamenyithagia nyina na arĩa metainwo na Kairitu gaka kĩrĩa kĩratũma makorĩrĩrie thima mũthia nĩ mahithũririe atĩ matiũĩ kũrĩa mwana arĩ. Kũringana na maabitha aya a ũgitĩri wa aira, Kairitu gaka gakiura nĩ kaire mbeca na gakiumĩra ndirisha. Kwĩ mũthenya wa Friday kwarĩ na mathiko gũkũ gwitũ neighbor makazini yakwa nĩ mokire. Moka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ me mathiko-inĩ gũtie mũndũ ũngĩmenya kana nĩ arata kana nĩ mokĩte biacara ĩrĩkũ ndũngĩmenya. Niĩ nĩ twageithanire nao na ngĩmoria nĩ mokire makĩnjĩra hau nĩho twatiganĩire. Na mũthenya wa Friday mweri 15 nĩ macokire o gũkũ rĩngĩ mũciĩ magĩũka makĩgora ndĩ kwa brother yakwa. Mweri wa Oktoba mwaka ũyũ tũrĩ kwirikana Kairitu gaka nĩ kahamirwo nĩ abitha wa borithi thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Murang'a kũrĩa gatwarĩtwo gũkĩrĩkana nĩ kaiyĩte nguo. Abitha ũrĩa wĩkũagĩrwo wa kahamire kĩmwĩrĩ akerĩte nĩ gũkarekereria na bail. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mũndũ ũrĩ rungu rwa ũgitĩri wotu kana mũthenya angiura na nyina no mwana arenda acoke arĩ mũgima. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ndĩ ta mũciari nĩ mwana wakwa oneke mũgima njokerio mwana wakwa hatirĩ ũndũ ũngĩ. Igeria rĩa kwaranĩria na ũtongoria wa rũhonge rwa kũrũmbũiya aira arĩa ahithie nĩ rĩringĩte ihiga. Kũra kwa mũira ũyũ gũkĩte rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa abitha ũrĩa wĩrĩkanaga wa mũhahamire ũrathiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.